Apostle kwegwetwa Bishop. Mothe no makwa. Todo actually ni Bishop wa kanitha witagwo Blessed Hope. Okay. But Apostle now is the title God has given. Karibu sana. Asante sana. Nindakena muno nonsense ni gukuona tutionanire Thursday na nindona Ngai ni agwikite wega. Njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope Ministries. Na Blessed Hope ikuria Wangigi, wakinya Wangigi town hara hendagio matumbi ugeikuruka njira ya 118 ni ukuona 119 ni ukuona kibao kinene hau niho tuthomaga na ni tuiguite na tukona Ngai na njira nene muno twina mawira maingi ma maundu manene Ngai areka. Amen. Na mugitirithanie wega muthenya wa Thursday na mundu wetwo mukihunjia na maina twahunjirie na maina twahunjirie na maina na kihumo na tugikena muno na ni twaragia horo wa ciugo na tugikirika na twarikia hau ona ni ndahurirwo thimu ni andu ingi muno thengio muno athikiriria ni eroreri ni matuhurire thimu muno angi makinyandikira Facebook makiuragia scripture iria tuthomire uhoro ucio ngano waingirire andu muno na riu tukigwa ni tuguka nawe tutwarithie nawe nigetha tuthie na mbere haria twakinyire twario horo wa ciugo na ona ngithikiririe kana ngikora muga ona Ngai yombire thi yagire ni undu wa ciugo ni kuga augire ati Ngai augire ni kugie na gukigia na tuombirwo ithui na muhano wake tondu ona ithui tukiumbwo no augire atanamba kumba mundu ri augire ni tumbe mundu kugo mbere ya ke physical ambite kuga na ciugo ni tumbe mundu uhana ta ithui riu kugo ithui tumbitwo na muhano wa Ngai na ni wega tumenye uguo na ni wega ona wathinikanio ona werwo maundu ukamenyaga nie utiganu wakwa na nyamu ni munene muno ona ndetwo nyamu andu boy ciugo ndito no ukamenyaga we ubitwo na muhano wake na tukumbwo ona hinya wa ciugo ciaku. Yes, we ukiariria ungikumbitwo na mugambo na hinya wa Ngai na muhano wa Ngai ona ciugo ciaku ciina hinya muno niguo tondu cia Ngai ucio wambire na wambitwo na muhano cikuga kugie na gukage na ni tweririe andu atiriri a Thursday nonsense ona rucio rwa mundu arumbaga riu na ciugo ciake o mundu ne ubagira rucio na ciugo ciake urauga atia rucio ugakorwo ha rucio twana tu Ngai akuhete ri uratwariria atia rucio rwa ciumbire mombire muturire rucio rwao na kumariria maundu manene ona we uba rucio rwaku by speaking words warie ciugo ukombaga ni miaka ingi 10 ngakorwo hana ona ndanakiona ona bururi makiuga twina vision 2030 ikandikwo na ikario nona magakinyanira mothe kwi maundu magakinyanira maria maririo ni wega kwaragiria rucio rwaku ni wega kugaga ngakorwo ndi hana we ona gwako gwakinyanira thekereru ndukamake he handu gakorwo kinyite towards going there ciugo ni ciumbaga na tondu tuombirwo na muhiano wa keri ucio ugire ni kugie thi ucio ugire kugie utheri ucio ugire ni kugie nduma ta makana ithu ni twanjie kuga no tuhote kwiyumbira na kwirathira maundu mega na makinyanire na maundu moru ona mwaria ni matuikaga muoyo atiriri kiria waria ri nikio o attractaga waria muoyo you attract life waria gikuuri you attract death noguo niguo uhoro wa ma na niguo andu aingi matendaga kuigua na scripture gukuhete hau niguo kindu gigwitwo thimo nio Proverbs 18 na ni karia muhari wa 21 andu githoma kiugo kia Ngai reuga atiriri ati rurimi ni ruri na hinya wa gwathirira mundu muoyo kana gikuo ona aria marwendete no mariage maciaro maruo taigwa horo munene ati rurimi ni ruri hinya wa gwathiriria muoyo kana gikuo we ureathiriria ki na ni turenda gukiria andu aria maturaga maugaga maundu negative about themselves ni tondu ni ndateirwo ri ndionaga ta ndina rucio ni tondu ni ndateirwo njeteire ogukwa
kiu wihite nikio giguka tondu ciugo ciaku ni muoyo no ungimenya gu confess ona gwi kuritu tondu ni kuritu tutikwa kuga ni kuritu na nderire atu ati dasti ona gwi kuritu ukirikiriria hari ari ukiga no gukwagira aria kiugo no menyeke ona tumenye he kiugo ugaga gigakihe andu mwihoko no tikuragaga andu mwihoko na ndanona ona thirikari-ini mundu uraria akaria carelessly masses igathikiriria twi kirathi gia communication tondu wi kwaria ni part ya kwaraniria gu communicate he mwarimu twiraga angikorwo nduri na ndumiriri yaku gatumia ai ucio ni akwiraga wega to nginya warie tondu ni kurario we ona he andu nginya uthikiririe tu ukire weke aria angi maria mena undu waku ai kondre na ndumiriri ai kondo me ni kurituhite we ti guthindo kithiriria maundu na kwaria maundu negative to nginya agikondre any message constructive kira ndiakwira atiriri nona life yaku mumuthi uyu it can grow or shatter no ethereme kana uthi ugithiraga kuringana na andu aria ore surround now andu aria mari kurigiceirie ri marauga atia maugaga atia horo waku makwiraga atia makuonagia atia tondu kwi andu makuonagia guthira kwi andu makuonagia ndungitoria kwi andu makwiraga ona twari hau nie tini we ogoe wari hoke gwari nie tini we are different we are not the same destiny cituri itiganite kugo tiga kunjira wari ho ukigwa kwari kuri mari deputy president amatia twikire president na kuri mari deputy president na magitwika president kugo ri it is not detinatio from gore mwe tutitinetio kuma gore mwe hao mundu destiny yake ne uria Ngai amwandikire no Ngai ndakuniaga complete Ngai ni arekaga wiumbire kukungi tondu we are co-creators with God tubaga hamwe nake ne ru njiririe ngiumba no gi shape kinya destiny ona ya ciana iria Ngai akuhete njira nene muno ni ciugo na he mundu njiriga kwariria ngimwira ni urathukia mwana waku ogo ndukenagio ni pastor wanyu wathi kwaragia maundu moru ciana ci hau ciana icio ikumena muhunjia na imene kanitha magikurukagiria kumera mathi nyumba ya Ngai makona injustice uria ramonio wekirwo ni ndungata makona kanitha tari kwa injustice nduga ko kiuga ni ndura nyumba ya Ngai ndimarereire nyumba ya Ngai wa marutire na ciugo we no guthiothia physical no ciugo ciaku ni cia marutire nyumba-ini ya Ngai mamu wanyu ni akuhitiria baba wanyu ni akuhitiria ndutige kwaria uru wao tondu waciari aku mbere ya ciana ciaku ndutige kwaria mbere ya ciana icio tondu no irabatara imatie na ciugo cie muoyo ni ciuragaga kanikahe muoyo ithe wao ti mwega no ni mwega gwi ciana wewe nyina we niwe mwikire muorania we niwe wina thina na ithe wao na ni ara provide ciana ciake ni amuro nowe ni mwaremanirwo piu uitiga gu transfer bare ogwe ciana na ciugo ciana irwage bara itari cia ciugo megutura manyaraire ithe na magekaga kirathimo gia ithe tiga kumonia nyina ti wa bata rwai bara cianyu na nyina wa bata wake murehaga wake yes oni ogwo it is your mistake ni choice yaku she is one of your choices mondo arora atirire matua maku arinjira arume aria boraga ogwo ruwe icio nicio choices ciaku ucio mutumia urora tari tuhu nicio choices ciaku so witikire choices ciaku ikare nacio no na wathi guthura ungi ugathura kwanza njuru gukira choice it's your choice, live with it. So the choices have consequences, but what we were talking here nonsense ni riri ciugo iciri urera andu aria maguthiururukiirie ri tono nyende kurora uguo muno ri urauga ciugo ihana atia
na henda kurugara kuria no reke everybody ate wina mweke wa gukorwo ugikihotanira ciringi 300 kana ciringi 500. Yes, mweke ucio ndirakuhena no woe kanya kau very fast tondu woya thimu yaku uguthi hane thini wa paybill thini wa mpesa mwena wa paybill hau uguo ugekira paybill ya 137171 137171 wacoka wathi hare he kiugo ugwitio account ni urekira demo ake peke yake na ciringi 99 kana 99 na ukehotanira ile ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 na warekia gwikira 137171 account ni mwekira KC gwikira 99 wekira pin yaku gagituma kwageria rimwe meri matatu wewe haria uri no korwo gikihotania muhotani witu wa mbere ima kuria mena wa pipeline you never know kuria ugukorwo uri tondu mbeca ici as long as nyurageria urongerera mieke yaku o igeria no imagine unegeretwo 300 thaa ici 500 bonus ya ciringi 10,000 mafatara ma mbeca of course ni makome maige no nigukigana itaiganaga koguo geria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo ugikihotanira cekeri icio ne gukoge negeria muhotani witu twathi na mbena kwaria uhoro wa ciugo cia kanua gaitu wiraga atia wiraga ndore wendete thini wa muturire waku atia wiraga ciana ciaku atia warageria aria mukaranitie nao arata kumaragiria atia na apostle ngoda tuke hau tondu henda direct ndironire niwe ni ndimuhunguri online na ngihungura ko nie ngoragwo arongora ko ndugaga ko ndugaga ni uhiuragia mucarica online na kaingĩ nĩ ngoragwo ngĩthomithia tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩruta na he mũndũ ũragiuaga na nĩ arguing tondũ he mũndũ ũngĩ reason ũndũ ũngĩ rĩrĩa wahana torenda gũtherema kana tuge ũciarĩirwo tugejiarirwo kagongona nikuo ndigiciarirwo rĩrĩa ũrenda gwĩthegea rĩrĩa ũrenda kumĩra nĩ wega ũkamba ũkehera hau na rudera kunyitithania na uhoro uyu wa ciugo tondu ndona makuonete ugithindika andu makuonete ugikura ni hinya muno magutambure ni ukwaje kuwa turania gakimira haha muthenya ungi riu ni atiriri wagutha direct nie ndigukuhenia na no oguo auga nima ni wega muno reason we can argue about this. Yes, ne to jugire ne debatable. Koguo ri kire turauga tikio final horo cio. No ni hakwa njitikitie ucio uguo ugaga. Ngetikia atiriri. Mwathani eja gukulift. Ehera itura riu. Kwa kahinda. Ono gori gwa kahinda. Yes. Uthie itura ringi utoikaine muno ni andu. Ongoro ni amaituka ekumarora. Tondu reke ngwire itura rianyu. Our topic very interesting iriga ku affect ni very itira ritari kunene itura rianyu kwi andu matangihota kurugama ukirathimo ndiragira ku interpret na githuku kiuga ati there are people who cannot start to see you blessed odo aya ari moyo wainaina woka kuria gwitu itondu ringi kwa ndarahuna nyoya kwa ina thina wainaina twamuguragira aguragirwo kinya sati ngionaga ugacoka muthi utuike niwe no mekugia na thina na reke ngwire kinya ni kuri ciugo ciuragwo behind the scene na ndiraigua no ni cirongoreirio we cikwerekeire na riu kava ku avoid trouble yo he mundu angikuona tu na gakari tukega tondu we meciria make matingihota mwanake ndigwira akiuga cannot fathom matingihota ku fathom ati nonsense no akorwo na ngari teo na makaria maundu magicaragia source makeria kuga kuria waruta ona no wiro rahoya ngoma ona ni ukwirwo waheo no wana siasa ona ukwirwo wina sponsor na ukiraga thaa 10 ukira thaa 10 rosi utuku na kagwetererio tondu kwi andu na reke kwire na nie ngihoya hakwa nie ngihoya gacikira Ngai ciugo iria ciothe mwathani ciugitwo kinyume nani ngiguaga na itekuigua ni ndacitharia thiini wa bururi wa kiroho tondu reke kwire undu kwenda umenye ciugo cie muoyo ikaraga bururi-ini wa kiroho and na cigatura ithiururukaga uguo cihana kirumi is kiugo by the way a curse your words curses ne
nĩ ciugo kaingĩ first curse there are different kind of curses no kĩa mbere na nĩ tũrĩ aria rĩmwe hĩndĩ ĩyo ũcio no curse ya mbere nĩ ya ciugo ciugo ikerwo koguo kwĩ andũ na mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ta maitũ wanyu tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ arikana mamu wanyu rĩngĩ mwacerana mũriũ nĩho arĩ na ndũkamũigno arĩ ona hinya na kwĩ andũ mahũrũrĩtwo na ciugo marĩ o harĩa igũrũ ũkarehwo thĩ na ciugo na nĩ wega mũno niĩ hoyaga ngĩkanjaga ciothe iria ciarĩtio ngĩiguaga na itekũigua tondũ ciugo no cikũharũre ciugo no cikũninĩre mũciĩ ciugo no cikũharaganĩrie maũndũ maingĩ mũno niĩ ndanona andũ mũndũ njũĩ piũ no ũkaigua maũndũ marĩa marario wĩmenyerere mũno na andũ mangiuga nĩ ũkuĩte ũtakuĩte nĩ maroraga andũ we kama koya Ngai I know ũtũre tondũ ciugo cia hinya ũgaikara ũkaro na nĩ he mũndũ woragĩtwo na andũ magoka macakaya we na ndakuĩte akiuma nja andũ makora nĩke ithuĩ tũroĩ nĩ ũrathire tũreritwo na rĩu karĩ kaũndũ kanini mũno ciugo magĩthiĩ macakaya mathiĩ macakaya kwanja niĩ mwene nĩ mũndũ ndĩramenya magĩthiĩ mathiko cori kũndũ gwetagwo Thogoto magĩthiĩ mocarĩ mathiĩ mocarĩ mũthuri ũcio akomete thibitarĩ Thogoto okay na waya magĩra mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ different ũkuĩte Thogoto makĩaranĩria makĩũria ng'ania rĩ tũthiĩ tũkone ng'ania kũrĩa wodi kamũiria andũ arĩa marĩkĩtie kuona mwĩrĩ acio makĩmwĩra nĩ arainũki matinauga nĩ kũinũka rĩu aya rĩ handũ ha mecirie nĩ mũciĩ rĩ magĩcia nĩ ainũkire kwa baba kũrĩa gũthiagwo mũndũ ndahũndũke ndeto igĩ spread ng'ania arainũkire nĩ tondũ arĩ mũndũ niĩ ndakĩoya arĩ mwarimũ witũ tene rĩ ngiumirwo kumbara rĩ ngĩmuona harĩa na we nĩ arainũkire na ndeto nĩ ĩraspreadete rĩ arainũkire tũtirathiĩte macakaya no nĩ tũrerĩtwo nĩ arainũkire no cio kĩ-interpret nĩ gũkua na ndeto ikĩiyũra na reke ngwĩre mũthuri ũcio ndaikarire andũ nĩ megũkũraga na ciugo ũngĩkaigua wererekethererio ciugo atĩ ng'ania nĩ mũkuũ nĩ akuĩte na wĩ muoyo please kanja no ngĩkoe mũndũ mũngĩhoya nake rĩ muhoe nake mũkanje ciugo icio tondũ we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo Ngai nĩ egũkũhe mĩaka ũikarange nĩgetha ũrahage wega wake akĩriguo maandĩko maugaga ti ciugo tũreyugĩra nĩ maandĩko ma Ngai kiugo kĩ hinya mũno na kiugo kĩ ũhoti mũno na nĩ tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ kwarĩria andũ arĩa magũcũraundĩte arĩa magũthiũrũrũkĩirie kana andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie marauga atĩ igũrũ rĩaku nĩ handũ tũkwenda ũrore na no nyende tũthome Thimo 15 verse 4 nĩguo 15 verse 4 4 okay Thimo yes ati Proverbs 15 muhari wa 4 irauga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rũrĩa rũrehaga kĩhonia nĩ ta mũtĩ wa muoyo na rũrĩmĩ rwa maheni rũthuthaga ngoro yes gĩthũngũ ciugaga atĩrĩrĩ the soothing tongue is a tree of life but a perverse tongue crushes the spirit. Yes, it's very true. Perverse very tongue. True. To rurimi rwa kuhenania njũĩ watho meno ya rĩu to rurimi rwa kuhenania rurimi ruothe rwaragia kinyume rurimi ruothe rũragithia hinya it crushes the spirit. Ũngĩthikĩrĩria ũngĩthiũrũrũkĩria andũ na perverse tongue mena rurimi rũru andũ acio nĩ megũtũra ũtũme na thĩna mũingĩ mũno mũno. Andũ acio nĩ megũtũma ũikare na ruo rũingĩ mũno. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩthiũrũrũkĩrie na andũ arĩa mararia ciugo njega. But sometimes ona ũgĩthiũrũrũkagĩria tondũ arata na arĩa tũcemanagia nao tuge wĩra-inĩ acio nĩ andũ ũngĩthura arĩa megũgũthiũrũrũkĩria tondũ wĩna choice kana wĩna matua. No he andũ mũciaranĩirwo nao, he andũ magũciarire, he andũ wekorire nĩ mama wanyu nĩ tata wanyu, ũcio ndũngĩthura tondũ we don't choose family. Na andũ acio kaingĩ ona ũngĩrora hiyo na ũngĩrora andũ makĩheana ng'ano nĩo okay tiga nĩ kũndũ guothe tondũ kwĩ family njega mũno. Nĩ maandĩko mũno ũguo. That your own enemies may be members of your own household. Manjagia hau.
nio megũgũtheca kiugo na ti kiugo kĩmwe kana igĩrĩ megũikara magĩthecaga na magakũguraria ngoro mũno. He mũndũ rauria arauga atĩrĩrĩ, how to disconnect peacefully with toxic members of the family. Family nĩ iria andũ gĩthũngũ gĩtaga toxic, rũrĩmĩ rwao rwĩ ũruru, na andũ acio mekuo no mũhaka ũgĩe na ũgĩ wa kwĩ disconnect na thayũ, kwĩyeherania na thayũ, mwĩna thayũ, we disconnect mwĩna thayũ hamwe nao. Tio mũhaka mũtũre mũnyuaga tũcai nao hau, tio mũhaka muonanagia magego mũgĩthiĩ handũ mũgatwara nao, tio mũhaka akũmenye mũno na amenye maũndũ maku. Ndanaigua mũndũ wanatĩrio ũhiki nĩ mwarĩ wa nyina na rũgendo rũgano rũkagarũrwo na agatuĩka ũcio nĩwe wahikio tiwe wahiki. No mũhaka ũgĩe na ũgĩ wa kũ-connect na kũ-disconnect. Ndũkũmena andũ anyu tondũ megũtũra marĩ andũ anyu na ndũngĩmathura, no Ngai arokũhe ũgĩ wa gũikarania nao. Ciugo ciaku rĩ, ũkamenya ciugo iria ũraria, ũkamenya hĩndĩ ya kwaria na hĩndĩ ya gũkira. Ephesians chapter 4. Ephesians oniguo. Ephesians. Muhari wa 4. Chapter 4. So chapter yes, murago murago wa 29. Chapter 4. Murago wa 29 verse 29. Verse 29 irauga atiriri, mutikanareke ndeto njuru ciume tũnua-inĩ twanyu, tiga o iria cia gwaka andũ arĩa angĩ kũringana na mabata mao, nĩguo igunage arĩa marĩciguaga. Ciugo iria ũraria rĩ, nĩ kũguna iraguna kana nĩ kũnina, nĩ gwaka iraka. Na reke ngwĩre, rũrĩmĩ maandĩko maugaga no rũcine, nĩ kega kanini, no rũcine bũrũri mũgima. Ciugo ciaku rĩ, nĩ gwaka iraka kana nĩ kũmomora. Na reke ngwĩre, ciugo ititharĩkaga. Nĩ ũkũhera no itingĩtharĩka, nĩ ũkũhera no itingĩtharĩka. Tuĩka careless tu warie, no ci handũ ciĩyandĩkaga. Ona tũthekete ngaririkana ũndũ wanjĩrire gashat, tondũ angĩkorwo no uge ũguo ũhoro wakwa ndĩho, what about hĩndĩ ya itarĩ ho ũrauga na ona ngiuga rĩmwe rĩ nĩkĩ gĩkũgirĩria ũnjĩre ũguo rĩngĩ. Na tũngiuge tondũ na andũ megũtugwo mũru mũno rĩreciria ũhoro wa gwa apostle rĩngĩ arĩa already mũndũ ethĩ nĩ mũthiru, already situations cia mũtũrĩre nĩ imũigĩte thĩ, we nĩ woroka kũmũninũkia na ciugo, ũkariganĩrwo mũthenya ũmwe ndegũtũra hau. Ũguo angĩkorwo waiguire ciugo icio tondũ arĩ thĩ rĩ, what is guo nĩ kwagĩra andũ gĩtĩo. No reke ngwĩre, ũngĩmenya andũ maragũtwara ũguo hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ, na mawatũra ũma entertainaga, ũgũtũra wĩ hau thĩ. Nĩ harĩ ũhoro wa separation. Why do you separate? You separate because of words. Mũno ũngĩenda kũigua Ngai wega mũno ũigue. Yes. No kinya wambe wĩyeherie. Ehera ũthiĩ kĩeheri-inĩ. Na nĩkĩo gwakĩtwo kinya prayer center, gũgakwo retreat center. Wambe ũthiĩ ũhorere. Handũ ũngĩthiĩ ũhorere wĩ wika ũtekũigua ciugo na mĩgambo ya andũ. Nĩwe na Ngai. Nĩwe na Ngai na tũnyoni na rĩera. In fact, ona tiga nĩ mĩhang'o yũkaga ya mũtũrĩre na ndĩiga andũ mahang'e-rĩ, ihinda rĩega rĩa kwaranĩra, of course nĩtwaranagĩria na kĩhingo ciothe, ũkĩ-drive no gĩka atĩa, no ũngĩgeria rũcinĩ tene ũkĩre tene kana hwaĩ-inĩ rĩu gũgĩtuka rĩrĩa andũ metoro kuma thaa thita, it's a very peaceful time. Tondũ gũtirĩ ciugo irarekererio. Na ndĩrakwĩra ona arĩa mekaga ũru mokĩraga ũtukũ gwĩka ũru. Tondũ nao tondũ ciugo nĩ iporutaga theya, ciugo nĩ iporutaga spirit thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho. Na ta rĩu ũgũre cia kũraria ciugo cigana thaa ici tũraria nawe, kwĩ andũ mararia maũndũ maingĩ mũngu thaa ici, no hĩndĩ gũkirĩte ki, the atmosphere is quiet, ũkwaria na Ngai ona we ũigue Ngai, no wega rĩ ũre surround na ni hau nĩho ndĩrenda tũmenye. Tondũ hau nĩho andũ aingĩ marathirĩra. Andũ aya rĩ, na he angĩ Ngai arauga we mwenyewe, inyuĩ mũnyendaga na mĩromo
no ngoro cianyu ciĩkũraya nani. Angĩkorwo Ngai nĩarauga ũguo igũrũ rĩa mũndũ rĩ, we wĩ mũndũ. Andũ a wĩthiũrũrũkĩirie nao rĩ, who are your circles? Who are your friends? Nĩ hakinyaga hĩndĩ ũkanda kũrora andũ arĩa ngoragwo nao rĩ, ndĩho kana itarĩ ho rĩ, maragia ciugo ihana atĩa, maugaga atĩa, na kiugo no gĩgũthũkĩrie. Ndĩrakwĩra kairĩtu kahikagio handũ na mĩndugu na boy na mathiĩte wega, agĩthiĩ akĩra kazini yake nĩ akĩũĩ mwanake ũcio. Rĩu nũĩ no gũkĩmwetha atĩ nĩ ũradecide nĩ ũrahikia Gathoni piũ, nĩ ũĩ mahu marĩa arutĩte. Kiugo kĩu tuma onakorwo tiguo, onakorwo nĩguo, arĩkia wega, ĩyo nĩ mbegũ yahandwo. Ona mahikania mũthuri aikara akĩmũroraga ũguo akĩmenyaga nake yure nĩkĩĩ kĩngĩtũma njĩre ũguo. Tondũ nĩ mũndũ wao. No ũrĩa hatirĩ kĩndũ, nĩ ngoma ya mũingĩrire oka na ciugo, na mwanake ũcio agĩteo nĩ ũndũ wa ciugo ciaugirwo. Koguo niĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ twĩrigicĩrie na andũ mararia muoyo, no na ithuĩ rĩ, arĩa twĩrigicĩirie nao rĩ, twaragie muoyo, tondũ tũthomire atĩrĩrĩ, kiugo rĩ kĩ muoyo na nĩ gĩkuũ. Ũtanoraga na kahiũ, ũtanoraga na mũcinga, wambaga kũraga na ciugo. Na ciugo no ciũrage ona gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Kaingĩ tondũ thabarĩ ya mũtũrĩre ĩyo nĩ ĩkĩrĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Ũkahikio nĩ mũndũ kana mũgakĩhikania, na kaingĩ ona tumagara apostle nĩwe wocokaga o haku. Mathaa maingĩ baĩrĩ tũkoragwo wĩra-inĩ, no wacoka mũciĩ mũndũ mũraikarania nake akwĩraga hi maũndũ ma gũgwaka kana maũndũ ma gũkũnyihia. Na kaingĩ twĩyũragia na ng'ani arathiĩte wega, no kuma ahika kana ahikania rĩ, akanjia gũikũrũka. Maũndũ marĩa ũikaraga ũkĩiguaga o mũthenya rĩ, nĩ gũgwaka maragwaka kana nĩ magũkũnina. Niĩ njugaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo verbal abuse. Mũndũ no akorwo ategũkũgũtha, no maũndũ marĩa arakwĩra waingĩra mũrango ũcio, nyakang'a nĩ woka, nĩ arĩkia kwarĩria andũ, kana mũthuri atũrĩa kwa akiusaga immorality mana ndũrĩ kũndũ ũthiaga. It crashes. Ikuninaga completely. Kana ona mutumia atũrĩa kwa akiusaga uma kũmũthũkũmĩra, wagũthagũtha waingĩra ũkerwo njangiri nĩcioka kana ona inage rwĩmbo hau. It crashes you. Na reke ngwĩrehe kĩndũ kĩmwe ndamenyire, tũngĩmenyanĩrĩra na ciugo citũ, we have solved a very big problem even in marriages. Yes. Tũngĩmenyerera ciugo citũ ona mũikaranĩrie in family, to solve a very big muno makiria. Andũ nĩ macokanagĩrĩra ta family ng'ima nyingĩ, no kiugo kĩa mũndũ mwetu gĩgaskata family. Mama ũkĩte wega, mama ona mũkĩte mũcokanĩrĩire ugaskata, wakahũthĩrwo nĩ ngoma. Andũ manavutwo wĩra hatarĩ kĩndũ, mũndũ agathiĩ akera mũnene kiugo, nake mũnene akĩgeria gũtuĩria ko nanga nĩ ndonete kaũndũ, nanga nĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aruci wĩra wake, wa affect his family yake, wa affect maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ ũcio, wa destabilize mũndũ ũcio nĩ kanua. Na rĩko Ngai atũteithia gũtĩm kanua gaitũ. Nĩwe maandĩko waiga gũtĩm, koguo kĩndũ kĩratĩmwo gĩkoragwo kĩ wild. It's wild. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ maandĩko maugaga ũguo. The tongue is wild. Kĩndũ kĩrahorerio rĩ. Tũikarĩte thaa ici rĩ. Yes. No twakena no tũmomore. That is true. He ũndũ ingiuga haha ũmũthĩ. Wakane. Breaking news rũciũ ikorwo nĩcio. No na wĩkore nĩ wohirwo ona waikio thĩinĩ. Rwanda. Nigetha kũrwo na gũitwo thakame yothe itikire. Gũtirĩ maũndũ maingĩ mambĩte gwĩkwo. Ona tũgĩkĩria even ona rĩrĩa sorry to say gũkirikana tondũ no nginya tũkĩaria tondũ nĩ twĩbundithagia even post election violence gũkũ in Kenya. A bigger portion was words. Ciugo. Yes, nĩ andũ maugaga ciugo. Na yaharĩrĩirio itanarwo physically yambĩte kũharĩrĩrio na ciugo. Ihinda inene mũno. Nĩguo.
Kitombe tuikirie ni tugucokerithio kahinda gatakiri kuraihu twaria horo wa hinya wa ciugo cia rurimi thini ciugo cia kanua gaitu no tuguo turakiuga na apostle na mundu uria mwinake ni gugwaka gwakaga kana ni gukumomora kumomoraga waingira nyumba umaga wina ucamba kana umaga uiguite ta thi already ikuhinyiriirie ni wega tukorwo tugithuranira ciugo iria turauga by the way to nginya urute maundu mara mothe ona haria tukiugaga kingoro gitikihotanaga ri ni kirutwo na ugi tondu you never know kana ni kumomora mundu ucio ungi na tugikiragwo wike mundu ungi uria we ungienda agwiko koguo do unto others what you'd like them to do unto you tobe tuikirie tucokerithwa kahinda gatakiri kuraihu ni gukunengeria cekeri twacokereria na tuthii na mbere na ndereti Kitombe tukunde tumai. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.